Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya gatatũ kũrĩ bũrũri kuma hĩndĩ ĩrĩa aiyũkirie matamu ma wathani, President William Ruto augĩte mũtaratara wa SHA nĩ ũrehete umithio harĩ ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ. The most ambitious transformation of health systems since independence. Reforms rooted in equity, powered by innovation, and guided by a simple conviction that every Kenyan, wherever they live and whatever their means, deserves equal care. President nĩ anĩrĩirie atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũkwandandũrĩra arwaru a kansa mũigana wa mbeca iria marũgamagĩrĩrwo nacio kuma shiringi 550 nginya shiringi 800. This enhancement responds to the rising cost of sustained cancer care and ensures that patients can access quality, uninterrupted treatment without facing financial hardship. President augĩte a Kenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA, akiuga gũkinyĩria rĩu 27 million Kenyans are now registered in SHA, more than triple the number ever reached by the former NHIF. This is a demonstration that leaving no one behind was and is not a slogan. It is a promise on course to fulfillment. President Ruto augĩte mũtaratara wa SHA nĩ weheretie mũthutũkanio harĩ ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigiti, gũtigĩrĩra gũtirĩ ũraikio nja ũrĩ na ũtarĩ. Today, we are paying premiums for 2.3 million vulnerable Kenyans, including orphans, widows, the elderly, and those without income. Maya magĩũka rĩrĩ gũkoretwo na mateta maingĩ megiĩ gũtebeba kwa mũbango ũyũ wa SHA, na ica ikuhĩ kanjũ ya magavana nĩ ĩtetetie mũtabanĩria wa maũndũ mũtaratara-inĩ ũyũ, na makĩria magĩtetia kweherio kwa motungata ma kũheo twana thibitarĩ-inĩ cia level 2 na level 3. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Yes, Governor Sakaja.